Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, na Facebook yako ukugora hau ngita Maina Kihumo tukiaranirie na tugaga tigutua cirano ni kwendana na kwa mwaria gukiura. By the way, kwa mukiri kwarire tene reke tugikiaranirie gutemana miario tigutemana ruhio. Twina wakiri Boniface nyamo thiine wa studio citu rucini rwa umuthi. Twina Solomon Kuria nake ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Tugukorwo tugikiaraniria maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere kuhiuhia cianda mwaka no mucwa, na ndakunyita ugeni muno makiria reke tukiaraniria nyabode munyiti ugeni muno, na nigetha tukorwo tugikiaraniria rucini rwa umuthi tukimurika maria me ngathiti-ini citu, na tondu kwina maundu maingi ni njui tuguthie marathoni rucini nigetha tukorwo tukihota kuhutia maundu matiganite. Nyabe ngunekane ngugeithia cia mwaka mweru ndi mwega muno tionanite mwaka uyu wothe, ngiuge Ngai ni arakindogithirie mwaka wega na mwaka uyu wa 2021 ura wambiriria at a very high note. Ni woneka hata ukorwo hana wa restoration mundu rainire wa kura ikamba-ini arauga 2021 ni mwaka wa restoration, na arakiuga wega muno ni mwaka wa gucokereria mahia maria tukoretwo namo. Nyambe ngeithanie kuria gwitu gicagi, turacageithie maitu na baba na aria makiri kuu mucie niguo turaca na ikaria kuu ni maratutugira wega muno twakiinuka thiguku mama guku tugioka gwetha twacoka tugakeinuka na ndukiri wona utugi ukoragwo uri mwega ta wandu akuria gicagi. No nginya unyue gacai na no nginya unyue gathufu wacera. Ndimendithirie mwaka mweru mwega na Ngai amarathime. Amen. Thank you Akili. Thank you Bwana Kihumo ni gutuhe mwaka mweru. Nyambe ngwire happy new year. Na mbere athiete mbere ngwire ni gutumitwo ngeithi-ini jesi ya Kamuru, Ruai, kura kunge gwitagwo Choka, Jiro, Mweki, Maji Mazuri na Santoni. Jesi yo yothe na atumia acio ndienda kumatigirira tondu ingiuka hanjage kumageithia ndacoka na kuu uguo ni mahuraga haro nene muno kabisa. Otherwise joke njuge ni tuthie na mbere mwiroreri na ni tumwendete muno, na ono githikagirie kana ukiroragira no guturumirire Facebook na Twitter ni @Wakili Boniface Nyamo. Nigetha turunge maundu tuone ura bururi urathi. Tukiuma ho nigetha tuingire magatheti-ini, we ni uracerire macinani marauga ati uhoro igie BBI ono kono no kuri urakiri turambiririe na kuga uria andu kwao marakionaga BBI na uria maraigua andu makiuga. Okay, kono no nyambiririe gwitu mena thina na tina BBI tondu marauga na BBI no turerwo tuthome kana tuhetukie kana turegane nayo ri aingi matiri marona copies. Koguo aingi matingiwa ati ni maramiera kana makamerega tondu ngirega kana wende kindu utari urakiona. Koguo no nginya twambiririe haria president ni atu promisete ni agutuhe copies njiganu, na nginya umuthi uyu ni ona ni hard copy huthagira soft copy. Thank you. BBI marauga icigo cia ubunge macietereire muno na ni makenetio muno ni icigo cia ubunge kuongererwo tondu iguka na bursaries ige nyingi, iguka na CDF ige nyingi, na ni maramenya na tutige kuga andu matithomete kana andu matigite ati then Kihumo uroka ha gwika ati tondu BBI ti hindi yoka na niyo na tirita rimwe tukitha tukari horo wa BBI gaka ni kayo ni muri kayo ka muingi ha kianda inyue mwe guku ni nyumu utheri wa ruriri mukaga ha mugathathaura document te ona ni njui ona warikirie tene nduri handu toy kuma mwico nginya mwico na ni utariirie andu na ni wiroragirwo na maguthikiriria uhoro wa guthoma andu ni moikira ki BBI ni honestly ni moithinu igana kwa igana. Riu no makorirwo makiuga ati no ibuku marenda kurinyita na moko uguo no ni moikiria kiho kiria githiini. In fact waikara the mukinywa cai haria mungetha uguo mwambia kwaria ri riu mundu ekuria na hau hana murauga ati anga mundu ucio retwo ombudsman ri ni gikira hatuma nio marakuria theinu tondu nimo matariirie kugerera radio-ini, TV-ini, magatheti-ini mane mandikite kila pahali watu wanajua theinu. Haya, okay, tobe tugire gatheti-ini ni tuguka na nigetha tukorwo tugikiaraniria tondu ni gukiri na marua marakiumire na marua macio ni marehete wari mwari na njira nene muno makiria no tuhutiro hanini miario. By the way, wakiri no igwirio Senator Maura augire heka hindere ga gukorwo akiaria kuri Msabweni ndiramuthikiririe muno miario ni ikoretwo ringi ningi kimenerio tana kinya kangatari miario amiri na njira hana eke tuge atiriri Maura he maundu ugana ndonire ni araria ma na he maundu ndonaga na muni ara exaggerate tondu ona ngikorwo ni guthama mundu athamaga na gitio no
miario nĩ aririe mĩingĩ to nĩ aragia ũhoro wa youth akaria ũhoro wa dynasty rĩu ndiramenya specifically nĩ mĩario ũroria nĩgetha tũmĩcokie indirect no ndaiguire uga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ agio nĩ heo mĩeke o which nĩ ndiretĩkania nake na akiuga atĩ nĩ ihinda rĩu ningĩ ona mahacoro na maheo mweke matongorie of which nĩ ndiretĩkania na Mwaura no the manner kana no ukorwo gikienda go pass message no uri ora pass message ri ikauma uru tondu Kihumo ko twanarutithania wira nawe ona tungikinya handu tutuike ni tware manu andu maremanagwo na gitio ati ona tungicamania na kuu njari ni tukwira na ikuhana ati we uthi ciaku na nithi ciaku Mwaura ni kionje kiria kiruma muhiuhia Mwaura rire atari mibuto iri ati ahuraga umwe ageterera ume kawikira rucini oirwo ni Raila na nominate acio areta dynasty acio areta itanga Raila akimutua nominated MP wa ODM ona ataumite kuria Jaruo-ini agituo member of parliament arikanie nake ni Raila Uhuru aramwikira senate na kiama kia Jubilee riu mukoroko na kwendanda uramutindikiriria ningi riu areciria guthie ki Karen mora tongoretio ni nda na kwaga ngatho maundu meri uguo niguo Mwaura hana na gutire mwana siasa thiini wa bururi wa Kenya ungihoka Mwaura by the way waigua ria rakwira ona ko ni kuhamani ni guthama ri thama na gitio ndungikorwo ira urari haha ukiuga BBI ni njega ni ari uhoro wa PWDs no karuta statement no kauga ni yagira rucio ukaruga ukauga ndungi tofauti nduri msimamo gutire mundu ungikwihoka nobody gutire na mbere ya tuthiete na mbere ngwenda kuga atiriri Maina Kihumo ni ngoro na thina muno ati tukanominate mundu tamu ino ningi tamu iri ngi tukanominate ni ngoro na thina muingi muno no ndu ucio na ni struggle muno niki tondu ite ici tunominate ciagi ni gukocia andu marginalized twaku nominate we marginalized for one term next term ru tugithi kunominate yangi you are no longer marginalized koguo na in the first place ri di andu ta Mwaura how they found themselves in the nomination list rita ya keri twaku nominate rimwe uthi uhuranire gite kwanyu kiarema weterere ukahurana na ringi nigetha tuhe mundu ungi wina disability nake oneke limelight ine yaku kwi muingi eni he undu Mwaura augaga atangienda ucenjie no ndigutinda ngiuga no he undu augaga ndangienda ucenjie ndagera ngai amucenjerie thank you muno makiria ndio tutira umenya gutire mundu ungi wa umenya reke tame tugira thira wa ngathiti citu twaranire rucini wa umuthi uteti no akiambiriria ndiki ni mwaka uteti ngwiciria riu ende no mugaga ni murahurwo uteti muno ni twarie maundu mangi na thaa ici uteti ni urambiriirie mwaka urambirie no uteti koguo tukwaria cio uteti na twaria cia thukuru twambe tumurike ngathiti ya People Daily maundu marekireirio ritu na njira nene ni uhoro wigie hari iguru fiu ni ukuona People Daily ni aritie uhoro wigie ngayukano ikuria mwena wa Machakos na ni tondu wa githurano kinini kiria gitanyitwo gukorwo gikihanika gia giturwa kia senator thutha senator uri urakiriho ugukorwo agikihuruka na kuragituika tangatanga kana andu aria manyitaga baru munini wa president William Ruto ni magayukanite iguru rigie mundu uria mekunyita kuri marendekithia matongoretio ni muthama manyiti uria wari deputy governor baru nigetha ahuranire giturwa giki na angi marenda uria wakiri mundu wa reto Kaindi akire mubunge muno ucio akorwo agikihuranira giturwa kiu uhoro wigie gucoka thukuru ni ukuona hau mutumia wi haha kuwetwo na mwana wake me thiine kana mekuwetwo ni boda magithie thukuru na kuratuika ni gukoretwo kuri na thina wa mithiire kana ukui sector ya ukui ne hutitio na njira nene na uguo ciari marahuthagira njira yothe mangihota gutigirira ciana ni cia kinya thukuru no ro hau nguririkania ati macifo ni mekwambiria gukorwo makiingira thiine wa matura matiganite gutigirira ati agikorwo mwana waku ndacokete thukuru we ni ukunyitwo na ni ugutwarwo njera ni tondu kihoto kia mwana ucio ani akorwo akiri thukuru kuri ICC tuguthukirwo hanini turi wa Kenya na igoti ria ICC ni riraheire kana ni rihete bururi wa Kenya kahinda nigetha ikorwo igiciria na makorwo makiuga kana ni mekunyitanira na igoti ria ICC hari igoti kana cira wa giceru na kuragituika ikorwo thirikari ni gwitikira gukorwo ikirora giceru na gutigirira ndekuma guko bururi-ini ovyo angirekererio ni gukorwo ikiheo rutha no thirikari yarega gucooperate kana kunyitanira na igoti ria ICC ni gukiuga riu giceru
eguthie na mbere kana ndagũkorwo akĩheo rũtha na gũkorwo akĩrĩkia cira wake akĩrĩ kũ igoti-inĩ rĩa ICC. Maũndũ megiĩ thukuru nĩ iracokire na ndiũĩ mũrũgamo waku hana atĩa, ũrona maũndũ magĩthiĩ atĩa? Kũrĩ andũ maranegena nĩ tondũ nyũmba cia mohoro nĩ iragĩtuĩkire gũtirĩ kũingĩra kũu kuoya mohoro, na kũrĩ andũ marakiuga rĩu aciari matikũmenya kana nginya ciana ciao nĩ ikĩrĩ na indo iria irabatarania cia kĩrathi. Wa mbere aciari matigĩbataraga andũ a ngathĩti nĩgetha mamenye ũrĩa cukuru irathiĩ. Aciari mabataraga gũkorwo na namba ya mwarimũ, na ngwĩciria o kĩrathi nĩ kĩrĩ mwarimũ wakĩo na principal eho. Kwaumĩra kaũndũ, principal nĩwe manager wa thukuru, nĩ arĩ ũrĩa akinyagĩria aciari mohoro. No kaũndũ ndĩronire kahutio mũno nĩ andũ nĩ kegiĩ ciana gũkorwo ciaihũra kĩrathi kĩaga kũigana, maga kũiganĩra kũu thĩiniĩ rĩ, magathomera harĩa rungu rwa mũtĩ magoha kana hau nja ugaraugire. Na ndĩrona andũ a social media andũ megũkũ ũguo mathondekaga mathomeire the group of schools, na mũndũ athomeire Kajinga high school karĩa karĩ hau karĩ na irathi igĩrĩ. Na nĩ twendete mũno, by the way, twendete mũno mwarimũ auga oyai mabuku manyu tũthiĩ harĩa tũthomere harĩa nja. Ũmũthĩ tũgũthomera harĩa, gũtirĩ ũndũ wakoragwo wĩ mwega, na hĩndĩ ĩyo athomithagĩria hau nja nĩ waririkanaga mũno. Twĩre andũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthomera nja na tondũ maragĩthiĩ na shift, gwĩ ciana iratigwo kĩrathi na kwĩ imwe iragayo igathiĩ nja. Koguo megũthiĩ na shift, okorwo lesson ĩno nĩ ya ndagĩka 40 mũthiĩ nja, mũcoke thĩiniĩ. Acio mauma thĩiniĩ nao meke atĩa? Mathiĩ nja, tondũ icio nĩ mũtikaingĩre kĩrathi mũkorwo mũrĩ aihũru. Tukiaragia andũ mararia ũhoro wa irathi gwakwo na kĩ, na mũthuri ũyũ aumĩte Kasarani, no nyende agĩkwĩra kana mweki primary kũngĩtiga gwakwo irathi kana ona ciana no cione gwa gwĩthakĩra, no ciakirwo rĩu ciambate na ithiĩ na kũu igũrũ. Olympic primary haha nĩ ciana 6,000. Ũngiuga atĩ nĩ gwaka irathi iria rĩu cikũiganĩra ciana icio ciothe na maũndũ macio mangĩ, nĩ ũndũ ũtangĩhoteka kũringana na harĩa onayo thirikari ĩrĩ economically, na ndirĩ haha gũtetera thirikari, I'm just reasoning. Rĩu ingĩra andũ aitũ kũrĩa macinani, hama icio mũkoragwo nacio mugaga atĩ nĩ cia gũthika andũ makua cia welfare na kĩ na maũndũ macio mangĩ na mohiki na kĩ, mũtindoneti hama icio kũu mathukuru-inĩ, ciana kĩrĩ cianyu neanai hama icio, okorwo nĩ welfare group, okorwo nĩ group ya mathiko na kĩ, kĩama gĩa kĩ, neanai ciambwo rĩ, ciana ithomere ha. Tigai andũ matige kũragio hĩndĩ ciothe thirikari ĩkũnjĩkĩra atĩa, onawe rĩ teithĩrĩria tondũ mwana nĩ witũ. Exactly. Egio na ukiongerera hau ndiwe kana nĩ ũkĩnyita barumiari verio ndiramenyita, no ndĩrenda kwamba gũcokia thutha hanini. Tukiambĩrĩria debate nĩ njugire wauga atĩ he andũ maugaga atĩ nĩ tũrongoragĩria ũteti mũno. Ngwĩre umere ũteti nĩguo ũgayaga keki ya bũrũri. Koguo kũngĩaga siasa, keki ya bũrũri ndũrĩmenyaga ũrĩa kana ĩgairwo balanced kana ĩthire mwena ũmwe watigwo. Tucoke thukuru-inĩ. Thukuru-inĩ nĩ wega mũno nĩ ũndũ ciana iracokire thukuru, gũikara mwaka mũgima gũtegũthomwo na bũrũri ũracoka na thutha. No dife na Solomon akiuga atĩ nĩ wega gũthomera rungu rwa mĩtĩ. Aratuhe scenario ya the last century, agatwĩraga atĩ ũrĩa tondũ ithuĩ nĩguo twathomeire rungu rwa mĩtĩ na mami aitũ rĩ, nacio ciana cia thukũ ici thomera rungu rwa mĩtĩ. Tũtiathomagĩra rungu rwa mĩtĩ nĩ gũkorwo atĩ twarĩ na irathi, nĩ gũkorwo nĩ irathi rĩmwe gũtiakorwo na irathi. Koguo rĩ, thirikari njuge to no yamenyaga no yaki-anticipateaga thukuru nĩ igũcoka mwaka ũyũ rĩ, ndĩreharĩirie wega. Akiuga economic status rĩ, ona mbere ya tũthiĩte economic status rĩ, ambunge rĩ nĩ representative a national government, marĩ na jukumu mwaka wena CDF, na umenye mũmbunge CDF yake mainly ikoragwo ya function igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo thukuru kana gĩthomo, ĩngĩ ĩtagwo security. Koguo niĩ nyumĩte kũrĩa Kasarani, mũmbunge wakwa wa Kasarani ararĩ na responsibility athiĩ thukuru ĩtagwo Mirema Primary School, akorwo ina irathi 15 ongerere ona akone kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ. Ũthiĩ Mweki Primary, akorwo ina irathi gĩbaũ wongerere kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ. Ũthiĩ Njiro ũguo, ũthiĩ Rwai, no ũguo tiguo kũra happenire. Kana ona irathi cia kĩrema rĩ, na ninjo itingĩrema tondũ gũtwara Rwanda haha. Rwanda size ya Rwanda rĩ, kaigana Nairobi, bũrũri mũgima. Kũratuĩka karakire irathi ta ona Solomon ni aramenya story yo, irathi nyingĩ mũno atĩ rĩu social distancing ndĩ na thĩna nake. No na kũrĩ ũguo rĩ, ona tũkĩgitagĩra no nginya twĩke atĩrĩrĩ Maina, twĩre Ngai atume mũraika, tondũ ithuĩ ona rĩmwe twatuĩkuo nĩ tũregitĩra
turutagwo wira wa tuhu korona ona wigitirite atia rimwe no igukore koguo kiria kinene muno ni twire Ngai we ciana ici ni twacihumbira na mahoya na gutiri mwana no umwe kana gutiri thukuru ona imwe kuhingwo ati ni ni kugeire corona outbreak Aya, thank you. Solomon Iroga hurubaro tijaga ninge sokyo tuyo tuthie rungu rwa miti ati. Bathikiriria Kihumo no nginya tuiguithania atiriri. This is not a permanent thing. Na ni wega tondu ndironire you know the world is a global village. Ati thii yothe ni tagacagi kanini muno. Umuthi uyu America ni ciana irathomera rungu rwa miti. No ni gucamani na mundu ku street akwira atiriri no America is cool. Magithomera rungu rwa miti makira ciana ciao ciume nja tondu nikuo kwina riera riega na circulation ni njega ri America ni njega no woka Africa ri ni uthini na urimu I think ni turi gathina na tutirauga ati ciana iratura ithomagera rungu rwa miti aca o haha ri ndanaigua rugano na Kameme kayo ka muingi gitariria ri wanaigua gukirwo central ciana itira irathi ni horo magane maheni true macukuru matire na ciana what does that mean kwina irathi kana gutire Aiko krathi kiria kihoti kihuru. Are you getting? Macukuru matire cia. Ucoke wire thirikari yo yorera CDF yo handu ha guthie kurora maundu ma security na maundu ma basari kuriha bithi na kiri. Yuka igirira irathi. Na ni gwakwa na cia kona ngiri magana ngiri igana rimwe. Corona ethire. Mugatora ku irathi icio. Mukauga ni white elephant projects. Are we together? Koguo uria tungika ciana ithome for the time being. Tucoke irathi icio tuiganagira. Thina wa irathi by the way we guku Nairobi. Nairobi no Kasarani na kina ingira macinani ukora kirathi kina ciana no gikinyete gatagati. Are you getting? Mwalimu haria mbere ciana ikinyete gatagati thutha gutire ciana. Atiriri Maina. That's the point. Na eyo Rwanda aragweta ri gabururi kau kaigana Central ri gabururi kau kaigana Mount Kenya. Ni county ithano cia Central. Gabururi kau matira makigweta kena agetagwo Rwanda. In fact Rwanda ikoragwo na direct flights cia guka Kenya. No Kenya direct flights cia guthia America. Ni mabooster gati ni mari na direct flight ya guka ki. That's a country. Gabururi economy ya Mount Kenya ikari. Central ika ni nene gwakira. Tungitara irathi kimwe. Kira gakitwo ni ciria ciakitwo ni CDF. Tuge ni cio turaigirira haha metha-ini. Tu turathi maretaga ngangiri 20k is nonsense. Twina irathi makiri magana. No tutingirigithania na Rwanda ni tariri nita brother mukuru wage kurigithania na kamwana. Solomon oiga ni kabururi kanini ni ta county ithano economy yao ithi no ruga guku gitu na ati na tire population no uruga guku gitu twina thina koguo thirikari ri na mbeca kugo ndingihota gwaka no kauruga kanini ka hota gwaka. We have 50 million people to take care of. Just a minute hold on. Okay. Ni ndaugire atiriri hari mabururi meri itakagweta henie andu aitu ndikagweta Singapore kabururi ka andu milioni 5 kaigana kanini gukira Nyandarua county na ndikagweta kabururi kagetagwo Rwanda ni wana mutheri ni kuhenia andu ndukirigithania bururi wa andu milioni 50 Rwanda arauga atiriri it is nonsense arauga atiriri tutinda tukigweta kabururi kagetagwo Rwanda tigutira tutinda tugetagwo Singapore kuhenia andu ati na kangetagwo Singapore tigutira tutinda tukigweta tondu ni example macetete njega na ngwire uguo arauga ati mena population nini koguo matiri na andu aingi agutikikia ri iyo ti basis niki oria mwina population nene noguo murareha igoti rinene na noguo mwina resources nyingi koguo iyo ti excuse in fact rimwe mwina bururi munene no urareha igoti kwina corona tutiarie ma ni hinda ria kwari Solomon mwina bururi munene na andu aingi noguo nginya resources nyingi ona ni hakona kindu gitagwo economies of scale mwanyita undu wa keri njoke ngwire atiriri uria Solomon kuri arariganirwo atiriri irathi cio arauga ni ko cie nyingi ri ikoragwo ha Central peke yake ungithi no Eastern na guko Migori ni ronire kahi karai karagathi iratunduri kumwena wa thutha nacio ni oturerwo ati mena irathi njiganu undu wa gatatu ngwire Maina una mai marakuite irathi undu wa gatatu ngwire Maina uririkane muciari uracokia ciana thukuru no ure wabutirwo wira aria ange magituika biashara ciao ni cia haragana aya ni arihite fees last year na no araheaga ciana irio transport ni ona ni undu wa social distancing akone matatu fire kahaica koguo aciari ingi mararutire ciana ciao private maracitwara public riu kwina congestion so tuge irathi cia kwori arafu gacoka gatwira ati America ri ati ni mathomagira rungu rwa miti na tukauga ati na kuga it's school ona rungu rwa miti no rwendaga dignity ugakorwo igite body haria na hena ite na hena metha no riu gukurerwo ati rungu rwa muti ka body kaigana uguo gakaigererwo haria mugacoka mukero muti ni kethe ni githomo kiriku kigithomeka uguo Solomon kuria ni tutiga itherũ thoma na ithome ni tutiga
twaga mbia cia waka irathi ni twicirie meciria mandu anini a generation itu nona tho cia thini nona tho ya mutheni tumeciragia tho ya athini ni uguo uyu araria tho ya mutheni ni uguo ni oyi wega atiriri eha ikarite haha thini wa TV ya Kameme iroragirwo ni andu ingi muno ni oyi atiriri back at his mind thirikari as it is uria kuhana tha ici ndiri na mbia cia gwaka irathi uhoro uria uri wama mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ tha ici mara struggle na tũgũtwara maũndũ na mbere atia tondũ tire mbeca nĩ aramenya ũguo no akauga atĩrĩrĩ mwana wa private tondũ kwĩna kĩrathi rĩ ũcio nĩ athiĩ athome wa mũthĩni na mbei kare mũciĩ thirikari yethe mbia yone cia irathi akaumĩra guthoma apana ndiruga ikare niguo tukĩgũtire mbia ũrakĩhenia mwĩroreri nĩkĩ atĩ thirikari ĩna mbia igĩte handũ nyingĩ mũno nĩ kwegera rega wakaira Solomon hena mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ raika kuma mirioni ta 100 cinengeragwo mũmbunge o mwaka nigetha arore maundu macio riu ona twakurora ati hari ati presidency ni tondu mbeca icio nine yanitwo nigetha na o mũmbunge ne koragwo na mbeca icio tugigakinya ha tukinyite ri andu ani mari na mbeca nginya mũtongoria wa bũrũri nĩoigaga andu nĩ mekirire ambunge inyuĩkirira yo ona thaa icio na meritwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka magĩrĩirwo gũkorwo magĩfocus na irathi icio na kũrora ihana no nani no njĩkaga mathabu 25% ya mbeca icio rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ bursaries iyo ni education bursaries naki ici ingĩ cioka irore security na irore horo wa irathi na infrastructure na maũndũ macio mangĩ mothe gĩcigo ta gĩakwa kĩa ũmbunge rĩ kĩ mathukuru 70 those are 70 primary schools ucoke utare secondary schools makĩria ma 40 icio nĩ thukuru tũrarie irathi rĩu kũhinga 150 niguo cost ya kirathi kimwe yokaga mbia cigana is almost 700,000-800,000 kogu agiaka irathi theri mbia ciothe nĩ igweka atia thukuru yonete kirathi kimwe and I can tell you nĩ marageria ta kumwe kũndũ marageria no gwĩ kũndũ kũngĩ ũragĩthiĩ wakora mbunge matigiakĩte atia matigiakĩte kũu andũ ao nĩ mamorie no ũrĩa njũĩ have seen even akina Dede Nyoro ira maki-update irathi iria makĩte nĩ ndĩronire Kimani Ngũnjiri wa Naikuru agĩtarĩria irathi iria nĩ marageria gwaka are we getting but we are saying tutigioka tuwe thukuru imwe tuongerera irathi 10 cingiuma okay Maina thank you tukerekia na tukerekia primary ĩrĩa irathi cigana tukerekia ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndukahenio nĩ Solomon kuria atĩ thirikari ndĩrĩ mbia thirikari ndĩrĩ yaga mbia kuma thĩ wombirwo kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ priority ukona kĩrĩa ĩrekĩrĩra mũno tikio kĩagio nĩ gwĩkĩrĩra for example nĩ ũĩ thirikari nĩ ĩratwĩra ndĩrĩ mbia ta mweri ũmwe mũthiru ona ndũthirĩte nĩ ĩrahire IBC mbeca atĩ verify signature cia BBI korwo nĩ president milioni cigana o iria iraheanirwo reke mbendĩkie korwo nĩ president rĩ kuhana ũguo kuhana rĩ ndingĩamba gwĩkĩrĩra atĩ maũndũ ma verify signature ciana itarĩ na gwa gũthomera so it's all about priorities gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aya nĩ tũguo thirikari ihana mũciari wena ciana nyingĩ hana mũciari wena ciana nyingĩ thirikari ndĩngiuga yake irathi tũhũrwo nĩ Al-Shabab na haha koguo security no nginya ĩrorwo harĩa maũndũ no nginya marorwo ona mama magĩthũka thirikari ĩna ciana nyingĩ na ciothe no nginya irũmio kanyamu ũguo kũiganania ũguo nĩguo agĩrĩirwo kũroka ha rũcinĩ Boni kwĩra mwĩroreri tiga kũmwĩra atĩ rĩu maũndũ mothe marũgamĩte ka atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ thukuru hapana thirikari na maũndũ maingĩ mũno ma kũrora aya thank you mũno makiria reke tũmũrĩke Ndeto ĩngĩ igwire makoro hakiuga na mbere atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩnene gĩthiaga budget ya bũrũri ĩthiaga thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩ ũndũ wa free education na primary na secondary koguo bata nĩ twĩre mũciari mwana nĩ esawa reke mwana athome ũgitĩrio toguo akiri akiuga ona ithuĩ tũtingĩhota kwĩgitĩra na kĩrĩkanĩro kiugaga no ira wa tũhũ Ngai atakĩrĩ ho aya tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũno makĩria rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na kũragĩtuĩka atĩ mũnini wa president William Ruto akoretwo agĩtwarĩra itanga kana andũ arĩa ng'ũ akĩũteti bara kwao mũciĩ na haha mũndũ wa mbere handũ na mbica yake nĩ mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka Moses Wetangula Governor Joho ona ũndũ ũmwe na Gideon Moi senator wa Korea Baringo na kũratuĩka rĩu akoretwo agĩkĩarĩra na gũkorwo agĩkĩagagia ciama ici andũ arĩa makoretwo marĩ ng'ũ na njĩra ya gũkorwo
agika uteti utarathira kana gukorwo ena uteti muraihu uragithie na mbere gwiciria ni strategy ya gutigirira 2022 maundu ni makiyarira na njira iria kiagirire ndio kana irahota kumainainia ni tondu ni turonire Musabweni uria maundu maragiikarire kuu gukoretwo kuri kwa mundu witwo Odinga ona ndabatara gutinda agithie na rita riyo ni arathiete kuo no kuronirio rukungu uhoro wigie kundu kuingi nginya kuko ni kuria Raila anyitagwo baru na njira nene nginya uhoro wigie Eastern ukona ni ta marathie matete ground kuringana na uria ati Ruto akoretwo agithia yarire kuringana na uria ngatheti ya Daily Nation irakiuga. Local politics itiri hendeire cia shape national politics cia kuria mashinani itiri hendeire cia onani uria siasa cia iguru ciguikara na ngwiciria hau William angihetia eciria ati ehenie na Musabweni agikorwo agwite kigeranio maita igana kwa igana ninge dynamism cia Musabweni Ruto ni mundu wetagwo na githungu is an opportunist ni mundu wa kuoya guteka advantage ya kaundu gekeka Musabweni geteke getia hotirwo ni tondu William ni athire andu William ni mathire weka campaign ko acha Musabweni geteke kiainukirio ni mundu mwetu wetagwo Mvuria Governor Mvuria peke yake local politics cia kuria ati Joho ne uma Mombatha oka gwika siasa Kwale nake one amwira Kwale ri tiga cigo ka ubunge gaki ka Mombatha local patriotism ya take over Mombatha ni marenda gutukua kaundu gatari kega reke tumonie atiriri ona ithu no tuthura mundu uri ithu tureyugira wakiri ndio kana Solomon ni arahuthia muno nona oko mundu ta Joho ni munini wa Raila Odinga tungiuga thiini wake Solomon ni murata wako no aturite ahuthitie to maundu kuma tene ngwire atiriri tau ndaigua gitkwira tha ici ati local politics itishepaga national politics they don't no ahenanirie uguo local politics ithia ciambatirite uguo igashape national politics undu wake ri ngwire atiriri William Ruto ndaigua ukiuria ati kana ni arahota kana guguthia atia gwire power kana utongoria ri gutire handu heanagwo power is grabbed ni ta guthara nwanyita koguo uria Ruto areka ni gwe position to ni declare ni ndagite gya president nake mundu ucio ngi urenda gite gya president uria gutire jiguite ono mwakiuga ni ndagite gya president nake position tukikinya haria 2022 ri wajikwa twithanie bara gitikia Musabweni na kio ni kiratuonirie kaundu kamwe ati taru 2017 kwari no gwati munene muno especially Mount Kenya na Rift Valley na kuria Nyanza wona gatiriri ati andu ni maraga candidate ega muno candidate mangi amaruteire wira mwega muno ni undu wa kiugo kiama riu haria siasa ithiete iratuonia kaundu kamwe ni either 2022 andu meke nomination free and fair mara muno gweka nomination free and fair ri riu tucoke twamaine tunini kana independent candidates aya undu ucio ngi ni ngwenda gutofautiana na Solomon kuria kuga ati giti kiu kioirwo ati ni undu wa Mvuria ni maheni giti kiu kioirwo ni undu wa gukorwo ati mundu kandena na thuro itago Faizil ri yari mundu wa hakuhi muno wa mubuge ucio wakuire in fact yari CDF uona ni family member wa Mvuria in fact yari CDF ni family member wa Mvuria okay it is even personal ali CDF committee ni nwanyita koguo ri ni mundu wa ground koguo Wanjiku ni aronekana yakinyete handu akahota gutofautisha ona mungi ukamumete na Nairobi monjire ati uyu niwe candidate ura turenda uthurire ithu tuguku mashinani ri ni tuwi mundu uri tukuhiriirie muno na uri ukuhiriirie local politics itishepaga national politics nikio muthi ikamba-ine Jubilee ena mubunge wathie kou Uhuru aringetwo take ugathie Migori Jubilee na mubunge Kakamega Jubilee na mubunge no kuguothe Uhuru ni okagekete atia ahotetwo ni meguthura mubunge wa Jubilee haria kenda no haiguru mathuraga Raila ona Nairobi no Sonko ari na kura nyingi ukira Uhuru tondu ikamba ria Nairobi ria thurire Sonko no hari iguru rigithura Raila no anyita cia haha thi mathakaga mathuraga aria marenda no haha iguru no nginya matorane na mugambo uria umite nako that's how it works gite gya president ti kia mubunge kana gya senator kana kia MCA aruga hari iguru very different aruga hari iguru mathakaga tao tuthithira wangathiti ya Star tondu wa uria mahinda marage tuikaria na twambe tutigane riu na maundu ma thukuru hanini ona gutuika no wega nguririkanie ati we muciari waga gukorwo ugitwara mwana thukuru
ni ukunyitwo na no amenya turuga gutire na mbeca riu ningi uthi ukahurwo vaini ni tondu wa kureka mwana ikare mucii inyuĩ mwandĩkĩte ciana mĩkawa-inĩ tondu ni marokire kuria wira ukomari hataruhio rutuiku reke mwana acoke thukuru agathome thiini wa ngathĩti ya The Star iratarĩria ũrĩa aruto arabanga kuhuthira twama tũtũ tũnini gukorwo akĩyaka na twama tũtũ tũnini ũguo tũrambĩrĩrio harĩa roko no nĩtuo tugacoka tũke tũmunyite mbaru na njĩra nene muno makĩria na tuge ithuĩ twanyita mbaru ng'ania thĩinĩ wa ngathĩti ya kana na ya gatano na maheanĩte ngerekano ya ciama iria ciĩkuo nĩ kuona kiama gĩa The Service Party gĩkĩ nĩ kiama kĩa ũrĩa warĩ CS Mwangi Kĩũnjũri hena kiama kĩngĩ kĩa Moses Kuria kĩretwo People's Empowerment Party, a New Democratic Party gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrĩa kĩroire gĩtĩ kũrĩa mwena wa Naivasha Lakeview. Hena People's Democratic Party kĩa Omingo Magara, United Democratic Alliance gĩkĩ nĩ kĩa Johnson Muthama UDA ndaiguire Solomon ĩgĩte kaũndũ kangĩ na gĩtanyitwo gũkorwo gĩũka kuma kũrĩa mwena wa Mombatha na kũragĩtuĩka rĩu arahũthĩra ciama ici ta njĩra ya kwambia gũkorwo akĩyarĩra na Solomon ĩyo tondũ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kũrĩa macinani nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ ta rĩu gĩtĩ gĩa Gaturi gĩtĩoirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee onokorwo gĩthondeketwo na mũndũ wa kĩama kĩu na kũrĩa Lakeview na kũrati mũhota kũhũthia nake kũroneka kau nĩgo karata karĩa William Ruto arahũthia kĩrĩa kĩte rĩ William rĩ nĩ ahĩngĩcĩtwo rĩu ndaiguaga gweta TSP hau tondũ no akĩgweta gĩa Kĩũnjũri na gĩa Moses Kuria reke ngwĩre ũhoro wa ma Kihumo na tũĩ nawe haha na nyamu put this on record andũ acio ũraigua makĩgamba na kũu ũguo njarĩ acio maranegena Ndĩndĩ Nyoro Kĩmani Icũng'wa tikũgamba nĩ kũgambaga mĩario ti mĩambĩrĩrie Icũng'wa Ndĩndĩ Nyoro Kuria. Let me tell you icio nĩ ciana iria inegenaga thĩinĩ wa nyũmba nona ta rĩu nyũmba ĩno tũrĩ haha mami na baba me haha ciana ikare kũ ithake igĩkagia tũmĩbira hau ũguo rĩrĩa ageni a bata marĩ kinya maringaringe mũrango ũguo mami na baba maugaga ciana nja ti mũthakĩre na hau nja rĩu nĩgetha mĩario serious yĩke atĩa yambĩkwo ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa gũtongoria bũrũri ti ũhoro wa kwario nĩ Kuria na Icũng'wa na ũrĩa apana atĩ rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩgakorwo ha 2022 atĩ acio nĩo mekwaria. Let me tell you andũ a kwaria matirĩ mararia na rĩrĩa makaria no ũkaigua mũrurumo no reke ciana ithakĩre nyũmba kahinda gakinya nĩ ikuma nja ageni maingĩra na makaribicwo morio muoka nakĩ mwarehera kĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩkĩ muoka nakĩ tondũ nĩ mũrenda tũmune gĩkĩ rĩ mũratũne kĩ no aya maugire atĩrĩrĩ ke kura citũ milioni 8 ke ithuĩ twakũhe o ũguo free ũthi nacio ũgatuĩka president 2022 kũrĩ gwathi ũguo ona mũirĩtu nĩ aneanagwo ũguo atarĩ aroka na mĩario kaingĩrwo nyũmba na gũkario na gwacirwo reke ciana inegene na itigagũtice wacha wapige kelele. Maina nĩ ndaigua tũhũthĩtio mũno tũrĩ andũ a Mount Kenya tũkĩrwo atĩ ithuĩ ona tũngĩaria rĩ atĩ ithuĩ gũtiramata atĩ he andũ magoka matwarĩrĩrie na icio ciasta rĩu icio no icio arĩa moĩ gũthaka the politics kahinda Kuria nĩ kuma na kahinda gaku no nĩ ciasta icio irerwo nĩ Solomon Kuria icio nĩcio tũrenda gũcenjia gĩthurano gĩa 2022 atĩ we Maina wĩragwo atĩ ũngĩaria mwario waku ndũramata atĩ rĩu hena andũ atatũ erĩ magaikara thĩ ũrĩa makauga rĩu ũguo tondũ tongoretio nĩ nda na no nginya tweheria andũ magatongorio nĩ nda rĩu conversation ĩno kana mĩario ĩno ĩkwambia gũkũ thĩ ithiĩte na igũrũ no ndĩkwambia igũrũ ĩcokete na thĩ atĩ nĩ ndĩraigua ũru mũno ngĩrwo atĩ he mũndũ gaikara thĩ aria on my behalf ahetwo mandate no niĩ nĩ ngeyarĩria na ũrĩa ngenda gũikĩria kura ũcio no ngaikĩria kura ona ũngĩgoka na maguta ũtwakage ũguo atĩ Kuria rauga atĩ tweterere tũkũigua mbugĩrĩrio atĩ njokanĩrĩria atĩ tondũ he andũ maria gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ ciana irathaka ici nĩ ciana irathakĩra nyũmba atĩ rĩu ithuĩ andũ a gũkũ thĩ tũretwo ciana atĩ na andũ anini harĩ ona nĩ atiga kũgarũra gũtirĩ mũndũ wathe warĩtie gũtirĩ Wanjikũ warĩtie gũtirĩ wa mũikia wa kira harĩa warĩtie acio rĩrĩa ndĩrauga rĩ nĩ andũ mahetwo mathiĩ macerete na Icũng'wa nĩ andũ atĩ nĩ ciana rĩ mathiĩte na haha makaheo rĩrĩ ithuĩ no tũkũheo tũbeca maheo tũbeca makahũna nda mahũna nda rĩ mageciria atĩ kura cia Mount Kenya rĩ milioni 8 rĩ atĩ nĩ menacio na makerĩra mũndũ no Solomon aroria marerĩra mũndũ atĩa haya mũirĩtu ũyũ wakwa nĩ ũramwenda nĩ mũthaka mũno ũneanire nĩkĩ mũirĩtu ũyũ ndũrĩte ndĩmũrorete nginya ndarĩ eitanga
ndingĩkũnengera oro ũguo tutarauga atiriri Maina ithuĩ tutiugĩte he mũndũ tũrahe kura 2022 na wacha hiyo maneno thikĩrĩria ndirĩkĩtie tutiugĩte he mũndũ atĩ nĩ automatic tukahe kura 2022 na he mũndũ ũroria atĩ ũrauga ithuĩ tau Mount Kenya niĩ ndĩra represent Mount Kenya mũndũ warĩrĩria Mount Kenya ndĩrauga atĩrĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ tugĩte nĩ automatic atĩ nĩ tukahe mũndũ kura no ũrĩa tũrauga rĩ so far mũndũ ũkĩte gũtwĩra atĩ nĩ agatwĩtia gĩtĩ gĩa president no mũndũ ũmwe tu William Ruto na akorwo he mũndũ ũngĩ ũkĩte Mount Kenya akamwĩrĩra atĩ nĩ mũkamũne kura ciha turamwĩra akorwo nĩwe makarũgamana na Raila rĩ nĩ tukamũne no akorwo nĩ hakeyumĩria mũndũ ũngĩ mwegega kũmũkora inyuĩ ta twi Mount Kenya nĩkĩ augĩte akamũneki nĩgetha mũmwĩra nĩ mũkamũne kura ciha ndĩrenda gũkaneo kĩndũ tũrenda rĩrĩ nona Maina Kenya ĩgĩtongorio wega ndũrabatara ũheo kĩndũ nĩ mũndũ nĩ ũrĩrutagĩra wĩra waku no kona ũguo tiguo ndĩrauga Boni ũguo nĩ tiguo ndĩrauga Boni come to my page ũguo tiguo ndĩrauga ndirauga nengerwo gĩkombe aca ruga tunengerwo atirĩrĩ thirikari rĩ ĩgayanagwo gũtarĩ kũrathuranwo Ruto atanoka 2013 mandekanĩire MOU na Uhuru Muigai Kenyatta niĩ nĩ ngũkana kura cia Rift Valley let us be realistic agĩũka akiuga nĩgetha niĩ nduĩke deputy waku ngũkana kura 1.5 million ũcoke nĩ ũkanengera nuthu ya cabinet andũ arĩa magakorwo marĩ cabinet angĩkorwo nĩ 20 10 nĩ niĩ ngaruta nawe ũrute kĩ 10 kuma hau magĩikũrũka honge-inĩ cia parastato na kĩna maũndũ macio mangĩ thirikari ĩkĩka atĩa ĩkĩgayanwo ayo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũkenda no anyita ndekũnyitĩte ũrĩa ndĩrauga aca ũyũ mwathi mwamwĩra tũgakũnengera kura cio no ndarĩ aramwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ ta andũ a Mount Kenya rĩ kahũa kanyu ngakarora ũũ macani manyu ngamarora ũũ nĩ ngamũhe minister ABCD are you getting conversation ni urora migua handu nikio ndakwira atiriri ni ciana iranegenera nyumba hinda rĩa kinya rĩa kwaria ciana nja andu marie aya thank you ithuĩ tutirabatara kũnengerwo ma minister na kĩ tondũ kuma 1963 rĩ tũkoretwo na ma minister macio na he maũndũ mamwe matarĩ mekwo kĩndũ ithuĩ tũrenda gũkorwo twĩ assured rĩ atĩ macani maitũ twĩ Mount Kenya rĩ kahawa gaitũ rĩ iria ritũ rĩ mabarabara maitũ rĩ gĩthomo gĩa ciana citũ rĩ nĩgĩgakorwo kĩroretwo whether nĩ Maina wĩ gĩtĩ-inĩ kana nĩ Solomon ũguo nĩguo ndũre wĩ that is a vague statement wakiri he mũndũ ũgĩkũria atĩrĩrĩ ekũria toguo rĩngĩ Solomon yũrie nĩ atĩrĩrĩ tũheanagĩrekano tondũ tũkĩrĩ o gũkũ Kenya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩũka rĩ nĩ arĩ na indo ciake na maũndũ marĩa aigĩrĩire metha-inĩ na ona akĩigagĩrĩra rĩ hau kabere rĩ mũtigaire Moi rĩ nĩ athana mĩaka ĩyo yothe ona gũkũrĩ maũndũ matekĩtwo rĩu nĩ kũria rori atĩrĩrĩ na ithuĩ no tũkĩneane ũrauga agĩkorwo nake ona okorwo nĩ Raila Odinga ũgũka ona okorwo nĩ Kalonzo kana nĩ Mudavadi no tũkĩmanengerera ũguo magĩtwĩrĩra na kanua magakĩhingia atĩ Solomon kĩrĩa areka rĩ nĩ ihenya ena ihenya rĩnene na ihenya rĩnene ũrĩa rĩkaga rĩ nĩ gĩkwariunaga ihatha gĩtama tũtirĩ tũraigĩrĩra metha-inĩ kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ nĩ kwĩyonera nĩguo njugi yaku ya inegene marahũra aya reke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti tũrĩkie thĩinĩ wa Star na ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩhurũka wĩra John Cardinal Jue na aroiga atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ Obama agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ na mwĩre ũhoro wĩgiĩ wendo wa hũra ũmwe kana andũ arĩa makĩonanaga airĩtu kwa airĩtu arũme kwa arũme angĩmwĩra ũndũ ũcio gũkũ ndingĩwĩtĩkĩra nĩ akorirwo akĩhũrana mũno makĩria na mũtugo ũcio wa andũ a hũra ũmwe gũkorwo magĩkĩendana na nginya rĩu onoko nĩ akorirwo agĩkĩhurũka wĩra nĩ akorirwo akĩandĩkĩra pop marona gũkiuga rĩu ambia hurũke wĩra aroiga ona thaa ici angĩũkorio ũhoro wĩgiĩ andũ kuonana andũ a hũra ũmwe kuonana kĩmwĩrĩ ũndũ ũcio no akorwo akĩregana naguo kaimana na no tũhutie ro hanini mĩtugo nĩ ingĩhĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona ko tũtianagĩrĩra airĩtu urona kairĩtu ũguo kaigua jeci kĩnegene koiga tondũ garia na mũirĩtu mũna ndiũĩ mũtugo ũcio Solomon nĩ ũiguĩte kwanja he kamwe marathiũrũkia tũbica Facebook na ũthũkia mũno nĩ gagũkũ gwitũ gĩcigo kĩa Mount Kenya no kona andũ makĩhana ta marakenerera ũhoro ũcio mũno mĩtugo mĩũru nĩ tũkoninwo ta Sodom na Gomora andũ mathaka tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũroneka ta andũ marathiĩ mawĩtĩkĩrĩte ta marahana ta marawĩtĩkĩra mĩtugo ya social media atĩ nginya nĩ acerera aciari angana kĩ maũndũ nĩ maũndũ moru na anake nĩ mahenagĩrĩrio ndanona
kirabu kimwe itekugweta o area no ya Nairobi tumona turathambia ngari hau gakareherwo thimu ya 8,000 gaikaikara no mundu rume ugi gakorio wikara ku gagacaka thamio gacerio nyumba riu muthenya umwe kari kigurirwo njohi gakirio maundu maria makahanikira ri gatigacoka na thutha gakonio riu kuma riu haha tono wakwahanikira ndungicoka na thutha ri riu nituthi na mbere nguoni uria guthia marikurutagwo uguo githemba kiu so be very careful na ni mitugo miuru na ni wega Cardinal njue ni kuhurana na uhoro ucio okiri kwiragwo kwina kihoto kia mundu oro wothe ndui kana ha no twari uhoro igi ihoto ndita mu Cristiano tondu mu Cristiano ri uhoro ucio ona ndionaga we mwega na ni uhoro muru no ni njoka ngakinya handu ngakiuga atiriri ona twiri andu kiria twagio ni twike ni tumere mitugo yo kuringana ithuĩ ri twita Africa na a Cristiano ri ti miega no ningi mundu angike insist Maina ri we akoni mutumia urenda ni uthio hikie na Solomon ni mutumia ndathia hikie akoni mutumia na mundu ule otore hoba makiuga ni ararumirira traffic watho wa traffic ri ndingitinda ngereririo horo wake na maica make na ndina makwa no horo cio na ndingikio support eni thegio ni maundu maria makoretwo magithie na mbere muthuri ucio ni arutire wira mwega muno makiria uhoro wigie BBI ni twahutia tukieherera kuratuika mutaratara uyu wahota gukorwo ukeinekereria na hinda ria wiki igiri ona gutuika kuri ahuraniri a ihoto cia kanitha wa aithiramu no ni mathiite igoti-ini na maroiga mutaratara uyu rugamio IBC matina capacity ya gukorwo magithuthuria kana signature icio ne nginyaniru ndigwecira nio mena hinya wa guthima kiria no magithi igoti-ini ni megutaririo ni igoti aikorwo IBC ndiri na capacity ya gukorwo igithuthuria nyamu icio na nio ekite by election icio ciothe ciekekete ri no wega tukimenya kana nginya nacio magithurirwo thini wa by elections icio magithurirwo ni commission ya itaikihota kuruta wira ucio tutige kuraihia maundu by election tigithurano no referendum tigithurano in fact referendum ne kaundu kanini muno ukiringithania na githurano kinene koguo IBC uri hana no ihote kuruta wira ucio ina commissioners atatu peke yake haya tukomba guikiria nigetha tugucokereria nigetha tuko tukiinikiriria na tutana kiinikiriria nyambe ngorwo ngikuririkania ati thiini wa gatheti yaku ya People Daily na niyo no twakorwo tukiaria maundu maingi muno makiria maria marathie na mbere na bado maundu ti maringirie tuko tukiona ka tugotha kuguria maundu matiganite maria mari thiini wa gatheti ino hamwe na marua maria me thiini wa karatathi kana namba 7 makangata kuri mutongoria wa bururi nyambe ngumenyithia ati niguo ukorwo kiamukira copy ya People Daily uguthie thimu-ini yaku hinye *550*4# na utume *550*4# na utume na warikia gutuma ni ugukorwo ukiamukira copy ya People Daily na ni ugukorwo ukiguria maria mothe marathie na mbere na gukihanika na to nginya ati ukorwo wina data kana wina bundles niguo ukorwo ukiamukira kana ugitumirwo copy ino ya People Daily aca uri ogwika no guthie thimu-ini yaku *550*4# utume na ni ugukorwo ugikiamukira na copy iyo tutana kiinikiriria wakiri twambe tuhutie horo wigie gatheti ya The Standard nigetha tuinikiririe nayo nigetha tukorwo tugicokeria tunika tukuhota kuhutia People Daily ro hanini na haria ndenda kwambiriria na haha hegi maundu megie Central ngwenda tuthi karatathi kana namba 3 na karia pastor kuma gicigo mwena gwice mwena wa Kirinyaga na uria wakorirwo gikinyarira twana twake turitwa kairitu ni akorirwo agikio ngono undu uria kungenagia ni ati athiite na guku mwena wa Embu na agetua muga wa andu aya i muithiramu agekira gakobia na kenywa akora nginya gwake mucii mutugo ucio ona tukiaragia ciote ti tukiaragia cia maundu mangi ni mutugo ukoretwo nginya wiku uyu ni mwana wa keri na ni wa keri uramenyekire ni tatawe ona ti nyina waugire na ni kuonania atiriri uyu ti mundu wa mbere gukorwo agikagiko kiu uhoro wigie man cause uhoro wigie nginya maithe gukorwo makinyarira ciana mutugo tocio ni mutugo hana reke tuge ni uhoro wa kieha muno riu ona andu a maundu macio mukwaragiria hau mbere ma andu a mwiri umwe kuhikania ri riu uyu ndirona wi wasi gukira uguo tondu riri umenye muciari we mwana ni tawe ukoragwo turasteiro ciana ni ngai ugacoka ugacika uguo na guthukia muno ciana ciaku na giko kiu gitagwo incest koguo ri ona ni hari watho Njoki Ndung'u gwathire ino itagwo Sexual Offences Act a proposite wanyitwo no woneka wina mahitia hau uguo
ugekwa atia watuga castrated na ngwiciria wathie gacehemu kau keheririo niki tondu riri no njohere mundu ni mahitia maria mangi mothe no ithe wa kairitu kunyita kairitu ri uyu ni undu itangiohera mundu ucio ndangikorwo muguruki eni no rigo itwikire ningi watho ucio ni ungiauthuthuri wega andu aingi mahota gukihinywo ona twahinywo turi ithuothe akoni mitugo yo tureka ri so be it ikigukorwo amo mahota kuhinywo matagikite maundu taru ucio ri ni arathire igotini aradmit we mwenyewe na ningi ri kamwe already nikagite kana na DNA yeko i-confirm we no itheri niki kingi tura confirm ni mundu ni ahinywo eherere muthako ucio nigetha ecirie maundu mangi kagi ke hakuhi gugiteithika nako kau kange hakuhi guteithika riu igona ni uhoro wina magigio no kigweta ni uhoro muru muno by the way unfortunately county ya Kirinyaga kuu ni kugwitu gicagi koguo bado no makajonora muno tondu riu meta gicagi no na riu ono kiheana uhoro ucio ni wakieha ni mbica njoru ni tabatukiria hanini ni tuguka tumurike uhoro wigie marwa ma senator wa kuria Murang'a na kuratuika mena uma ni tukwaraniria twacokereria ni umuriko na kuratuika kwaya gukorwo ungithoma ngatheti ya The Standard ni ukuona uhoro ucio karatathi ga gatandatu na kuratuika riu munini wa mutongoria wa bururi aya gukorwo riu agicemania na arume toguo Solomoni akorwo agikiuga makigeria gukorwo makihonokia gicigo gatagati ga bururi kuma moko-ini make ni tondu kuratuika rejection ile ikoretwo igithie na mbere thini wa gatagati ga bururi ni tondu ringi wa munini wa mutongoria wa bururi na kuratuika marwa maya mahota gukorwo mari gacira ga gutuma atongoria gicigo gatagati ga bururi mumwe kana mume kuma toro na nigetha mambiririe gugiathana kana gukorwo magithamara toria gukiagireire undu ucio tugo tugiterete toro hanini twacokereria twambe twikirire ro hanini tugathikura Kameme TV Oikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Kama ni drama ndio unatamani, basi jitayarishe kusisimuliwa hapa Maisha Magic Plus. I'm smelling danger. Hadithi zetu huhamasishwa na hisia, matamanio na kiu ya mamlaka. I want you to see me bring down every single person in your small circle. Ili uletwa kufuraha na hisia. You're making me blush. Kwa sababu tumejaa drama na so much more. Burudika na drama, passion na reality. Respect. Hapa ni Maisha Magic Plus, full of drama. Katho cia mwanya ni twacokereria ni gicunji kia muthia twongererwo ndagika cigana ona haha tuiye ndagika 10 uguo cia wangeci na nigetha tukorwo tugikiinikiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni tondu ni cikire kuo ni nyandike tugugika atia ndenda tukorwo tugithie thiini wa People Daily tumurike maundu matiganite maria makiri kuo na tondu riwa ritigetagirira muthamaki tutikuhota kuhinyia nikio ndakwira no uthie thimu-ini yaku ukihinya *550*4# na utume watuma kopi no ya People Daily ni ugukorwo ugikimia mukirathimo-ini yaku na ni ugukorwo ugikiona uria maundu magiikarite *550*4# na utume ni ugukorwo ukiamukira kopi ya People Daily. Tuthie thiini wa karatathi ka mugwanja. Karatathi ga gatandatu kiria gikiri na uhoro wigie maundu ma thukuru ni tumaririe na njira ndaya muno makiria na ngwiciria hu ni tuhinyirie
na karatathi ka mugwanja karoiga ati Kang'ata ndararia riu thimu yake ni horu kuma akiaria miario kana kuma atumira mutongoria wa bururi marua na ndiwe mutongoria bururi akumukinyira ati akonera horia thimu no riu ni akihoretie thimu ndakinyitikana no kuragituika atiririo na Reverend Ezra Muhani aranyandikira akanjira marua macio ma Kang'ata mena uma muno makiria na Kang'ata arakorirwo akiuga ati BBI thiini wa gicigo gatagati ga bururi Solomon atoto tindaga haha nawe ati nita kuhurira mburi ngita niguo ndugite muthenya wa ira na kuragituika ati kuratuika kwithio BBI referendum ingithio umuthi gutigiko gwigutheke na riu ningi gwatuika ona Nairobi ino murakiuga ina andu 18 marenda giti kugithio kura thaici Jubilee ndingiyukia giturwa oro na kimwe twambe turi utanathurima muno marwa ma Kang'ata umamukirite na njira hana atia we kuratuika niwe mudrumi uria ica ikuhi ukoretwe na murugamo na tarainaina akiaria horo wa riu ri undu wambire guthakia muno ni Kang'ata ni Kang'ata ni mundu fani muno by the way no ni mundu mwega muno ni ndimwendete kuma haria aumire akiuma Kanjura yo kambatete ugu nginya gwakinyite senator no Kang'ata augire atiriri ainuka Dithemba ri kuria thiguku ri arangia na andu hau uguo ri niguo aiguire BBI riri na ki ndina na Mary Central ni mwira Kang'ata kigumo ti Mount Kenya acha Mount Kenya ina counties 10 kwanyu Kigumo ti ku Mount Kenya waumira mungetho waria na mirethi hau ndingikuhe direction njega ya Mount Kenya no ona kireke ngiassume uhoro cio rakiaria ni wama na ngiuge atiri ona korwo gurakiuga ni mari ati hari andu 10 andu eri nio maranyita mbaru BBI thiini wa Mount Kenya uguo ni kuga ni gicunje kia 20 hari 100 ucio ni uhoro mwega muno mwega piu tondu gutire mucemanio ona omwe uri wekwo wa BBI gicigo kia Mount Kenya hakana ha na angikorwo gutekitwo mucemanio ona omwe wa BBI gutari road show ikitwo ona emwe ya BBI gutathietwo makanitha ati na andu makarehwo makiri na makiri maririo merwo uhoro wa BBI na already twina 20% out of 100 BBI ina 20% out of 100 irakwira atia irakwira atiriri uhoro basi wakiambia guka nyamu ino no ithie no kinye ginya 80% uririkane wega munini wa bururi deputy president atuire Mount Kenya ahuraga BBI kuhura kurumia agathi Murang'a maita makiria ma kenda akiugaga BBI ti njega ona ugite uguo wothe na gutari mundu ukite kuga ni njega no ri hana ri na atekite ona mara political rallies na kiri already hena andu eri hari 10 marauga ni nje riu ni magieterere mucere ohwe mai tondu ni tugwika DNA ithe ndauga riu mbiteka ni kwambia na he mundu ukuingatwo tondu he mundu wokire akionia ciana ati uyu niwe thoguo riu turaharuruka ku twike DNA na tunengere ciana certificate ya guciira uyu tiwe thoguo niu na kahinda kau ni karoka gatigitie hani goke are we together koguo mundu acambicurite BBI pio akamithukiria ritwa no ona thiete uguo wothe nie irwa riu ndare wina na njira njega muno na nie ndiroira gapati kau gakuga atiriri hari andu 10 andu eri ni mareka atia ndarakiuga atiriri kumbe ona BBI tarutirwo wira ina andu eri already Maina mugikuyo twiraga atiriri ati mwaria ma ndendwo irungu Kang'ata marwa macio arandikire president ri ni uma mutheri we hau tondu aramurire very simple thing una ndiratikire home kana ndiratwarire mucie BBI thiini wa Mount Kenya ri ndiri na popularity kana ndirendeka na niki tarendeka Mount Kenya mundu wa Mount Kenya ni mundu wirutagira wira wake ni mundu wendaga guikara ena ciringi muhuko tondu gutire mundu takenaga ena kaurugari kau ka mbeca muhuko riu riria mundu wa Mount Kenya agambia cia macani ati ariho na ciringi 26 bonathi iria karehagwo na ciringi akagibawo na 8 kahua gake gakagambia ona ungimurehera takataka icingi ciothe ndacitamburaga na riu hau niho tukinyete marwa macio ma Kang'ata haria ndironeire mena thina na itenetekania na marwa macio ni kuga ati BBI na 20% support
Mount Kenya. BBI ndigikinya 5% Mount Kenya. Ni ndege kuguo tondu warora maundu maria ndigikinya 5. Ndigikinya 5%. Tondu warora maundu maria irarongoreria ri. Ina tumaundu tunini twega. Give credit where it's due. Tumaundu tunini twega. No maundu macio maingi mothe ri ni thumu ugathiurukirio na cukari uguo riu muguka mucunite ugu mutekumenya riu mukirikia cukari ri mukuingira thumu mutegwika atia mutekumenya na koguo kauga atiriri in fact handu agu condemn Kang'ata twagio ni tumu praise on mundu uyu ri ni mundu uria urona muthamaki enjaga akauga ehe muthamaki ni ekwatiriri ni aumbo nguo riu tungithi referendum Uhuru atongoretie referendum ya yes ri tunyitage 90% no Mount Kenya ri na kune kumite ri ku ni kumuruta nguo agakorwo enjaga muingeine kaba tumwire mbere orore wa manire na ndio kana tuongerera ndagika igi to ni gwendaga tuthurime riri mawega manini na gathumu kanini ka BBI tuhutia no tutanahutia hau ri no nyende tukorwo tukiurania atiriri Kang'ata areria mutongoria wa bururi atiriri uka uthi warie na andu aku no weri we whip na bunge aria mekuo na magavana maria mekuo ni tiri kunania ni maremetwo ni wira completely uguo ni kiu nikio kiuria kira ndireoria atiriri ni kuga atongoria angi othe ni maremetwo ni wira riu no nginya mutongoria wa bururi aume state house nigetha athie central aiguithia andu abere nyambe njuge atiriri Kang'ata ni whip ni muhuri wa mucarica thiini wa bunge ya senate muhuri wa mucarica ona kuingira state house ndarabatara gukorwo akihingũrĩrwo akiheo appointment ni kuingira na gathi na gakora munene irũa rĩrĩ ni kuma rĩraumire nja onake ni araugire akobirie mundu ri rauma nja koguo we ari atwarire munene ona no kohoro uyu tingire katia tutingirarĩrĩria koguo ngire na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩ koguo tikumwanĩka amwanĩkaga ti atĩ ni kuuga ari we njaga ki no number 2 ni arauga irũa-inĩ rĩu atirĩrĩ andũ arĩa maratongoria BBI ri ndarĩ handũ augĩte BBI nĩ njũru koguo 5% ndio kuria wakiri aruta andũ maratongoria ri ndina gathina nao andũ marauga mena gathina nao na kina maundu macio mothe no uhoro uri wa mane atiriri uri wa maigiugira haha gicigo gya gatagati wa bururi ri andũ ni manyoteire mutongoria wa bururi ni marenda eke atia athie okay in fact ino ndarangia na ndũguo no maĩkwĩra atiriri ona nyamu irathomiro ni matiangire ni ndirametekia ino ya kuga uhoro wa COVID-19 to extend curfew acha ni ndrenda uria wa ndathurire ri arie so andu no marenda kuigua kuri mundu uria mekire atia insoti no mutongoria wa bururi ni orite muni aroneka torite muno thiini wa mucie gwake aroneka torite ni tondu athire wira no iri mwandu mathuraga mobunge makauga ni orire mwathura mundu ri athire ki wira no na ningi kiuga atiriri tondu ni mamwe andu maramwetia ri ni aharuruke riu the difference is aharuruka ureciria gukuhana atia nikio ndakwira baba fake ni akumira haya nake baba original aingire wakiri ukiongerera kohe kaundu kuongerera ka mutongoria hau wetu Solomon kuratuika ni ino marua maya mahota gukorwo ni wake up call ya atongoria a Central Province nigetha mamenye nyumba yao ndiri hamwe na kuratuika toguo Solomon arakiuga kwahota gukorwo ri gukioyo mutaratara wa mwanya muno makiria urio gutigirira ati andu a Mount Kenya ni mari claim maundu maria utongoria wao muthuri athamara akaiguikania athamara na matirihana ta marathwo ni andu kuma ogeni-ini tondu taguo kuretwo kuhana tareke ngwire Maina Kihumo tugaga atiri na githungu ati ndumiriri ri kana mutumwo ri bata ota ndumiriri yenyewe na githungu ni kuga the messenger is as important as the message rimwe BBI no ikorwo na maundu mega meku theinie no rimwe andu aria turatumirwo ati moke matwire BBI ni njaga ati ni ya Junet Mohamed Ababu Owino Raila Odinga na ngwire kaundu kamwe ungienda gikombe giki kimenwo Mount Kenya no ni kiega ungienda gikombe giki andu a Mount Kenya ma conclude ni kiuruo na gikiega ta kihera irai umwira thie Mount Kenya uge gikombe giki ni kiega kumania na hau andu matuika suspicious makuga gikombe giki ti kiega tutigotha kweheria notion iyo kana muonere ucio ni tondu notion iyo nayo ri uhurithanĩtie notion iyo nayo reke ngwire ri ni socialized kuma independence tondu andu a Mount Kenya ri of course titima andu a Mount Kenya meragwo ati bururi urehaga thina ni undu Jaramogi ni agiaga Kenya atanona aya
2007 tugithie githurano tukiro kimundu giki ri nikigiete gibaki muno kiagio nikiinuke bondo nona 2013 ri tukiro ri ni uri muico reke tuikire kamwana nigetha kimundu kiinuke ku bondo na gitiinukire giikaro guku 2017 tukiro ruo ni musumari wa muico pio ya kwa 10 tunengera mundu yake 10 riu andu aya wamera kuma 1963 ati mundu ni mundu ati cokere umere no ni njira ira ti muru hakwa no ni gwa andu moi no anyi ni muru koguo ta ici ngikoro na kindu kiuru pio Maina na ni wenda gitike kiega Mount Kenya kineraira uthi umere ni kiuru amere ni kiuru riu ituika kiega direct no guo niguo BBI hana riu andu ra turatumirwo ri messages andu matire na mwihoko nao so Kang'ata was right Solomon kuma haha niki twetereire gicigo gatagati ga bururi uhoro wigie maundu megie utongoria uhoro wigie BBI urauga nie kana ni thimo rahuthira ukiuga atiriri atega kwina DNA reko niki what do you expect ndakwira atiriri heka muthega okire haha gakiuga niko ithe wa ciana na nikare ya nginya ruracio tutigakonete na gukura ikipia nikare ya nginya ruracio rwa ciana gata ciari riu baba mwene ciana ni acokete na nioka nyamu igirirwo metha iguru ni okite kana ni aroka ni okite igirirwo metha iguru ciana imenye therir father no horo cio ni ukumenyeka reke ngwire na ngucokia o haria ngwirire uhoro uyu wa gutuika ati milioni 8 tukuoya uguo twanjie kugaga mundu twina gugu tuthirukae tukiugaga ni twamunengera kura citu na inyo na mwisawa yo twita tumundu no relax andu ni ndire na thina nao we metero kumetha ni reke njuge let me say maugage ati ni maneanire kura cia Mount Kenya metereire muthenya wa githurano magaciika ati tongoria none na ngota mwaki wa thigara no nginyo horo wariririo na kuiguithanirio atiriri Mount Kenya tukineana oko tutigakorwo hore ta imagine tuyaga tukiaria atiriri ati central ndigakorwo na mundu ukarugama president are we together ati githurano gakorwo gatagati ka Raila na Ruto no he andu already maugite ni twanengera Ruto kura ici tutoya atiriri tutare na gitigia president ri tugakorwo ha tugakorwo na itingi iriku those are the things na riu ri reke andu maharuruke nawe mwene ne ugire gatundu riria hinguraga thibitari ria ya milioni 8 ongiririkana wega gatundu north akiuga andu acio mararia na kuure reke imanegeni andu aria maragia matiaritie na ni mekwaria na bonite tikuga ati we nduri na haki yaku ya kwaria no ringi ri wina ukunderu wa kuona maundu are we together hena andu magio ni kunjariria wina ukunderu wa kuona maundu that's a fact tondu wariri ngwire we bonire nduri metha ungithie tha ici irarerio gite gia president ati kwirwa atiriri ite ici na ici MOU no togo saino no witore ngewe wakiri no decision ira ikumikwo hau ri hari andu moyo history ya bururi uyu ndikiriria just a minute rikia na uhe kanya Raila agithondeka coalition yake andu atano ri mena Kalonzo ri mena Mudavadi ri mena Wetangula ri na acio ngi mari nao ri na makimita Pentagon ri ni muiki uriku wa kura wa bondo wari hau atiari magicira Uhuru na Ruto 2013 na aria giothe mathondekire thirikari matanathurwo nao ri wariho diariho that's what I'm saying nigetha gutuike onwe tukunengera president nake onwe tukunengera deputy no thirikari igakorwo ihana o wakiri were ugokira uthure gatagati koria we mwe no ria wina formation yake no we mwe no ni uri kungwenda thank you at the point mahinda ni mathira conclude ndina kiha muno Solomon akiuga twino kunderi oino kunderu ati tutingihota ku make decision na nicio ciaca turenda gucenjia 2022 narrative ino no nginya ecenjia ati andu atano nio mari ikaraga thi makugo we niwe tuguthura president riu tugathura na ithuothe tuikare the tuge atiriri uyu niwe mundu akono wange ci turenda kunegite gia president tumunegite gia president na riu niwe Solomon kuria araria riu andu aria ma adviceaga munene ugu niwe adviceago riu ta imagine advice to ugu naki agathi na stand hiyo no ne erwe nene muno na nikio turamwira uyu ureko munene waiguite ko public participation ya gite gia president Kenya waiguite ko public participation tumwendete muno to ndari thina no ni turenda cenji advisors to riu angiko ne akuria maramwira ati maundu ni mega yo ndi advisor president no ndwiri ara ma mundu munini muno mara advance agenda yo finally ngirikia ndimwira atiriri aya mahana nyaga
muthanga iria ingiragia kiongo rungu rwa muthanga matirona maundu uria me ground no ground ndirakwira maundu ni ngura aya thank you muno makiria mwoki wa thigara na gituro neana gwatia no ni turikiario ti mwoki wa thigara gite gia president na mwoki wa thigara atike aya thini wagatheti kana thimu-ini yaku thie thimu-ini yaku hinya *550*4# nigetha ukorwo kiamukira gatheti ya People Daily *550*4# ani gukorwo kiamukira copy ya gatheti ya People Daily na ukorwo kimenya maria mekirirwo ritu na njira ya mathu tana gukorwo tugikihinya ni tondu wa mahinda maitu thank you tutiguhotha ko tugithie na mbere ya tukorwo tugithie mwena uri ungi tunyitanire na wangeci no mbere nene twambe tuthie kuria tumenyore indo ci gukihana gatuma na Boniface Nyamu ni wakiri na Solomon Kuria nake ni muthathoria maundu ma kiuteti ni twagicigirira metha-ini no teti ni ta mwambiriru ni tondu ni urakiambiriirio rege tuone ure maundu megukigariura thuguri ngwara-ini wangeci wa Kariuki korwo akioya mwaro. Thank you sana.